Wa nyumba nene twakinya hindi ya ndereti ya muthenya wa umuthi, na muthenya wa umuthi turenda gutigirira ati njamba njithi ni atigana na indo ta njohi cia ibango na ndawa cia kulevya na maundu ta macio. Na nikio guku studio na Macharia Mukua. Macharia Mukua ni mumemba wa bodi ya kaunti ya Nyandarua ya kurua na njohi ngananie. Karibu sana. Uhoro waku Macharia? Ni mwega muno. Nyandarua kwirwo atia? Gutiri na Nyandarua ni kwega muno. Ta njira na njira nguhĩ ũhoro wa bodi ĩno, nĩ maũndũ marĩkũ mũroraga mũkiuga atĩ mũrarũa na ũhoro wa njohi ngananie? Bodi ya kũrũa na njohi ya Nyandarua kana kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya, wĩra wayo nĩ gũ-control ũnyui wa njohi thĩinĩ wa kaunti. Nĩ ithuĩ tũheanaga license kũgera kamĩtĩ cikoragwo every constituency, o constituency, o constituency, o constituency, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũhoro wa njohi cia ibango, wendia wa njohi citarĩ na mĩbango nĩ wathira thĩinĩ wa kaunti-inĩ ta ya Nyandarua. Koguo ĩrũgamĩrĩire bũrũri wothe kana Nyandarua iki? Mbere-inĩ kwarĩ na kanda nĩ ya control wa maũndũ ma njohi. No rĩu bodi ĩno nĩ ya Nyandarua iki? Nĩ ya o every county, o county, o county, o county, o county nĩ kũrĩ bodi. No we wĩ wa ya Nyandarua? Ya Nyandarua. Nĩ maũndũ marĩkũ mwĩkĩte, no uga nĩ mũheaga na license na kũrora, nĩ maũndũ marĩkũ haswa mwĩkĩte we wĩ hau thĩinĩ kuona atĩ njohi ngananie nĩ yanyihanyiha na ũthondeki nĩ wanyihanyiha? Thĩinĩ wa Nyandarua gũtikoragwo na njohi cirathondekwo kũu thĩinĩ ici cia ibango. Kĩrĩa harĩ nĩ atĩ tũtanaingĩra mwaka ũcio ũrathirire, kwarĩ na irabu kĩndũ 1700. No rĩu ithuĩ kuma twaingĩra 1700? Maingĩrire rĩ? Mweri wa gatano, mweri 2015. 2015, ehe. 2015. No rĩu nĩngwenda gũkwĩra atĩ kuma ithuĩ rĩu twaingĩra nĩtũhotete kũnyihia, cikanyiha biũ, na no tũrathiĩ na mbere na gũcinyihia nginyagia 400. Koguo thaa ici nĩ 400 itigarĩte irabu? Ĩĩ. Na nĩkĩo ũkuona rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ Nyandarua, ndũngĩkora anake makomete barabara-inĩ, mĩtaro-inĩ manyuĩte makerigwo. Ndũngĩkora thĩinĩ wa Nyandarua. Nyandarua ingĩthiĩ ndingĩkora? Macharia wĩna ma? Nĩ ũgũikara mũno ĩgakora. Ĩndakora kana ndingĩkora? Ndikuga ndũngĩkora, no nĩ ũgũikara mũno. Nĩ ũgũikara mũno. Hĩndĩ ĩyo mbere ndũngĩaumire hau ũthiĩ Koguo harĩa. tuge ti aingĩ. Ti aingĩ. Njohi nĩ ĩthũkĩtie mũno njamba njĩthĩ, mũno mũno andũ ethĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central. Ta rĩu kwĩna wandĩkithia wa kura, nĩ ũrona atĩ aingĩ matiarĩ na ibandĩ cirarĩ irabu-inĩ macitigĩte tondũ matirarĩha thirĩ. Kũringana nawe nĩ tũrarũa na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia ciĩ hamwe ũrĩa kwagĩrĩire? Haro ĩyo ĩhana atĩa kwa kahinda gaka? Haro ĩyo nguga no ĩrathiĩ na mbere na nĩ ĩrathiĩ wega mũno, na njokerie mũgathe Uhuru Kenyatta. Nĩ atũteithirie mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa augire ũhoro wa njohi icio cia ibango citwo na cithire. Nĩ atũteithirie mũno tondũ nĩ twahotire kweherera kuma hau, rĩu tũtihotete gũcoka na thutha. Rĩu no tũrathiĩ na mbere na haro ĩrĩkũ kũgakora rĩu haro ĩyo ndĩthiĩte ũru, na ngwĩciria andũ matangĩkoma nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnina maũndũ maya thĩinĩ wa Central Province, gĩcigo gĩa gatagatĩ. Hihi rĩu nĩ mũninaga nĩ mũroraga ũhoro wa irabu na mũkanina ũhoro wa njohi ngananie, nĩ mũroraga maũndũ ma rehabilitation kana kũrigita aya manyuĩte njohi cigamathũkia? Ĩĩ, mũbango ũcio wĩ ho, na harĩ thibitarĩ ya Ndemi thĩinĩ gĩcigo-inĩ kĩa Kago constituency. Thibitarĩ nĩyo ĩraheo mbeca nĩgetha ĩhote gwakwo rehabilitation center, tondũ kĩũria ona kĩrĩa kĩnene tũkorwo tũkĩũria kuona twĩna nĩ twaruta andũ acio thĩinĩ wa njohi. Na itanathiĩ na mbere nĩ ngũkwĩra atĩ niĩ onakorwo ndĩ memba wa gĩkundi kĩu wa bodi ĩyo, niĩ ta mũikari wa Nyandarua nĩ ngoragwo na initiative ya Okoa Mlevi campaign. Okoa Mlevi, we wĩta Macharia? Ĩĩ, rĩu nyitĩte Macharia. Ĩ tondũ rĩu no nginyagia onakorwo na ithuĩ tũrĩ andũ a Nyandarua kana gĩcigo gĩa gatagatĩ kana kũrĩa kũngĩ, no nginya onake mũndũ kĩũmbe agakorwo akiuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ itemi rĩrĩ ndĩranyita itemi rĩrĩ kũrĩa kũnina kĩ. Rĩu rĩ, initiative ĩyo yaku nĩ atĩa na atĩa wĩkaga Okoa Mlevi? Nĩ tũrakĩnyitĩra uga atĩ ũhonokie mũndũ mũrĩu. Wĩkaga atĩa na atĩa, nĩ rutaga wĩra atĩa? Rĩu nĩ tũnyitanagia na administration, tũgagĩkora rĩu mũndũ ũrĩa rĩu ũkĩremetwo biũ nĩ gũtiga maũndũ marĩkũ, no gũgakorwo kũrĩ andũ nao nĩ matigire njohi ĩrĩkũ, rĩu tũkamacokanĩrĩria kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ supportive groups. Agoka akera mũndũ Rĩu niĩ nĩ ndakĩnyua njohi mũthemba ũyũ na njĩra ĩno, njĩra nene biũ, no rĩu niĩ wandora ũmũthĩ ndiranyua. Koguo wethanaga na arĩa manyuĩte na magĩtiga kana nĩ kũmatigithia? Rĩu harĩ na arĩa matigire na harĩ arĩa maremetwo nĩ gũtiga. Rĩu arĩa matigire magoka tũkathondeka those supportive group every almost every ward, o ward o ward o ward, tukamaceria kugera administration, I mean macibũ na acio angĩ, tukamacokanĩrĩria tukageria gũka magathomithio na rĩu marĩ mũbiũ. Rĩu acio nĩ tũgeragia twakĩmatwara rehabilitation na igũrũ yakwa rĩu wa Nyandarua tũtina rehabilitation, nĩ tũgeragia tukona ũrĩa mũndũ ũcio tũngĩmũteithia tukamũtwara rehabilitation iria citũkuhĩrĩirie thĩinĩ wa Naikuru na Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ. Nĩ mwamathomithia, nĩ mũmateithagia thutha ũcio kana nĩ mũmathomithia ningĩ maume makore mũtũrĩre no mũritũ macoke njohi-inĩ? Nĩ mũmarũmagĩrĩra, mũmateithagia na njĩra ĩrĩkũ tiga kũmathomithia? Rĩu no nginyagia tondũ mũndũ ũcio waga kũmuonia ũrĩa rĩu agĩtiga njohi arĩkaga atĩa, nĩ tũgeragia kũmateithia gũka na ikundi cia kĩbiacara na nĩ ũkuona atĩ mambĩrĩirie na contribution kũrĩa kũingĩ, mambĩrĩirie na contribution kanini makaruta mbeca ga ciringi ta 10 ĩ tondũ wamwĩra rĩu okorwo ũrakĩnyua njohi tondũ nĩ process, okorwo akĩnyua njohi cuba 3 kwa mũhiano, igĩrĩ ĩmwe cebu ĩmwe agathiĩ amacĩbĩte atĩa atinĩtie ndagatige o rĩmwe hua gũtiga o rĩmwe ndangĩhota. Nĩ magathiĩ ũgakora nĩ makorire nĩ magũrire kĩndũ mbeca icio cirathiĩ cigĩkaga atĩ onao matuĩka motivated kana makaigua mena roho ũcio wa gwĩka atĩ wa gũthiĩ na mbere na gũsave na kwambia tũmaũndũ tũrĩa makwambia gwĩka, no rĩu tũgakorwo nĩ twamanyitĩrĩra nĩgetha matigacoke na thutha ũhoro wa kũnyua njohi. Rĩu nĩ ta biacara ta irĩkũ mahingũrĩte, nĩ ta biacara irĩkũ ci Nyandarua kana nĩ maũndũ marĩkũ mekĩte ũngĩrũgamia uge ĩno Okoa Mlevi arĩu kana hihi arĩa marigitĩtwo nĩ Okoa Mlevi nĩo maratwarithia na mbere? Rĩu maingĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi mũno mũno, ũhoro wa kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ngũkũ icio na maũndũ ma mũthemba ũcio na kũrĩma tondũ gwitũ Nyandarua nĩ kwa ũrĩmi. Koguo magakorwo no mareka atĩa na nĩ magũthiĩ nginyagia ũkona rĩu nĩ manjia gũsave na nĩ makũhota nginya kũheo karũni kanini nĩgetha matwarithie biacara icio ciao na mbere. Koguo maingĩrĩirie ũrĩithia wa ngũkũ na mbũri na ũrĩmi? Ĩĩ, nĩ maingĩrĩirio na ũhoro wa kũrĩma mboga na waru na maũndũ mau ma mũthemba ũcio. Macharia Macharia arutaga mbeca kũ cia maũndũ macio? Ona ũkona atĩ wĩna ĩyo Okoa Mlevi wĩna andũ maigana na wĩna andũ maigana thaa ici me thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩa Okoa Mlevi? Ngũkwĩra nĩ tũkundi tũkundi tofauti tofauti tofauti, twĩna andũ ta 10 ũguo, 10 10 10 ũguo. Rĩu nĩ tũthiaga kũmacerera kũrĩa guothe, kuma Kinangobu, Ibibĩri, Olkarau, Njoroko na Ndaragwa, nĩgetha onao mahota gũthiĩ magathomithia kĩ ũrĩa magoka mona atĩ ĩgakorwo nĩ ta example tũramonereria arĩa angĩ arĩu rĩ magathondeka tũgeta Njoroko, tũgekwo mũhiano Njoroko, tũngĩoya gĩkundi kĩmwe iga succeed, koguo rĩu nao acio magathomithia kĩ magathomithia rĩu ũrie kĩũria ũhoro wa kũrĩa ũrutaga mbeca kũ? Mbeca tũrutaga ndagĩkwĩra nĩ tũkoragwo na kĩama gĩtagwo Fountains of Hope Kenya. Mwĩnao? Andũ arĩa tũreciria ũndũ ũmwe ta niĩ arĩa tũreciria ũndũ ũmwe kuona atĩ Nyandarua nĩ yagĩrĩra onakorwo ndũrarĩhwo no korwo nĩ wĩra wa wendi mwega, nĩ wĩrutĩire wĩra wa wendi mwega. Ta njĩra ũhoro wa kĩama wakorwo rĩu wakorwo twĩna andũ a wendi mwega maumĩte Nyandarua maikaraga nja wa Nyandarua Nairobi ona angĩ marĩ thĩinĩ wa nja wa Kenya, twakorwo tũreciria tuone ũrĩa tũngĩka atĩa ũrĩa tũngĩteithia ithuĩ community itũ ya Nyandarua ĩthiĩ na mbere na ĩkorwo at least nĩ ĩragacĩra na njĩra njega. Rĩu kĩama kĩu, ta njĩra ũhoro wa kĩama kĩu, rĩu mwĩkaga atĩa na atĩa thĩinĩ wa kĩama kĩu? Thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ tũrĩ na maũndũ twĩkaga matanyihĩire 5, no marĩa twĩkĩrĩire kwa kahinda gaka nĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, rĩu nĩ na gĩthũngũ twĩtaga health care. Nĩ twĩkĩrĩire ũhoro wa gũteithia arĩa matehotete kana metagwo na gĩthũngũ people living with disability. Twakorwo hau nĩ tũhandaga mĩtĩ, yani nĩ ũndũ wa environmental conservation ũhoro hau ũguo, ũhoro wa kũ-empower the youth na ũhoro wa ku-educate the community itũra rĩu andũ magakorwo hihi nĩ ma understand civic education ya maũndũ ũrĩa mĩkĩre ya maũndũ ta maũndũ ta marĩkũ thĩinĩ wa thirikari, tũgĩtaga ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ũhoro wa gũthondeka budget. Mwĩtaga gĩikaro kana mũmathomithagia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũgũikara tũkĩmathomithia, nĩ tũgũita ciikaro rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ kwa chief baraza iria ciĩkuo, nĩ tũgũtũma andũ aitũ kũndũ kũu ũguo, ona nginyagia rĩu onakorwo nĩ maũndũ ma social media no tũkũhũthĩra tũkageria gũtara andũ ĩ thirikari ciagĩrĩirwo gũkorwo cigwana ũũ, we ta mũikari wagĩrĩirwo gũtema ikinya rĩrĩkũ thĩinĩ wa ũthii wa nakĩ wa na mbere wa itũra rĩu rĩa Nyandarua. Ta njĩra ũhoro wa cancer screening, ũhoro wa kũrorwo gũthimwo mũrimũ wa cancer, mwĩkaga mahinda maigana atĩa, hihi thutha wa mĩeri 2, thutha wa mĩeri 3, na ciĩkagĩrwo kũ na kũ, na hihi nĩ bure? Ũhoro wa cancer screening twambirie mwaka wa 2014 na twambirie nĩ ngwĩrire nĩ tũrĩ na andũ me nja nginya wa bũrũri na nĩ tũrĩ na andũ me thĩinĩ marĩ nja wa Nyandarua. Rĩu ithuĩ tũkageria gũpull kana kũrehe resources together na kũgera organization ingĩ ta rĩu ĩyo ndĩrakwĩra ũcio rĩu acio mena kũu nja kwendo kĩama gĩtagwo Beyond Horizons International. Wakorwo gũkũ Kenya rĩngĩ nĩtũkũnyitana na kĩama ta Tunza. Haya na rĩu screening ici tũciĩkagĩra tondũ niĩ hakwa nĩ ti ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ community mobilizer na organizer wa kuona atĩrĩrĩ onakorwo ndikĩrĩ ndagĩtarĩ rĩ, mathĩna maya okorwo nĩ mathĩna ma cancer na nĩyo tũrathika andũ aingĩ mũno mũno itũra rĩa Nyandarua na bũrũri wa Kenya rĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha twĩke atĩa tũgerie kũgitĩra ikuũ ici tondũ mũico wa ũhoro nĩ atĩ mũndũ ũyũ angĩnyitwo na cancer ĩ stage ta ya kana mũndũ ũcio mũtingĩhota gwĩka atĩa. Koguo rĩu mantra itũ kana kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie ta organization ĩyo nĩ atĩ ũngĩmenyeka mbere rĩ nĩ gwĩka atĩa. So nĩ yatũmire tũcokere hamwe tweka free nĩ free screening kũrĩ atumia ĩrĩa ĩtagwo cervical cancer ya kũgĩa ĩyo nĩ nyũngũ ya mwana njĩra ya ũciari, tweka iria ciĩtagwo prostate cancer ĩyo nĩ mũthiũri na breast cancer. Hena professionals tondũ na maũndũ maya tũmekagĩra thibitarĩ-inĩ cia Nyandarua. Wĩra witũ nĩ kũ-organize na twambia 2014 ngwĩciria nĩ twathiũrũrũkire Nyandarua kũndũ guothe, Ndaragwa, Kinangofu, kũndũ guothe tukĩhota kũ-reach andũ matanyihĩire, atumia matanyihĩire 18,000. 18,000. So nĩ wĩra warĩ kuo no tũgĩkĩamba kũrũgama hanini tondũ rĩu no igua rĩu nĩ hakinya handũ tũkĩoneka ta tũrakĩoya responsibility ya kĩ ya county government na nĩ tũrĩ ona kĩ tũrĩ onao. Tũgĩkinya he hĩndĩ acio ndĩrakwĩra tũnyitanĩire nao marĩ mũrĩmo Beyond Horizon International through networks ciao cia America nĩ twarĩ tũrehe container ta 5 Nyandarua nĩ ũndũ wa maũndũ ma cancer screening cia gũthima na macini cia gũthima. No nĩ ngwenda ngwĩrehe kĩndũ gĩtagwo political goodwill kana wendi wa gĩciaca ũkĩaga maũndũ mamwe makĩhonda meka atĩa ta makinya mũico. Aya andũ aingĩ tuonaga meyumĩria, nĩ ndeithagia, nĩ njĩkaga ona nona, nĩ ndĩ gĩkundi gĩakwa ndagĩka nini ndĩrarũgama gavana. We nĩ ũratanya kũrũgama gĩturwa gĩa ũteti Macharia? No ngorwo ngĩtanya no kĩrĩa kwendaga nĩ kuga atĩ ndĩreka maũndũ maya nĩgetha njĩke atĩa tondũ maũndũ maya niĩ ma mũingĩ wa gũteithia mũingĩ ndinamambia ira. Nĩ ũrarũgama gĩturwa gĩa ũteti Macharia? Tondũ thaa ici tondũ nĩ kwĩna siasa tondũ kĩrĩa gĩatũma nyambe kwa gũcokia kĩũria kĩu tondũ nĩ maũndũ maya niĩ ndamambĩrĩirie tene o kuma 2002 na rĩu gĩkũ mũthĩ 2017 na ndigĩtindaga ngĩrũgama hingo ciothe. Koguo ndigĩkwĩra ũmũthĩ ndĩrarũgama gĩturwa gĩa senator wa Nyandarua, ndirauga atĩ ndĩrarũgama tondũ ndĩreka maũndũ marĩkũ tondũ nĩũrarũgama gĩturwa gĩa senator, ndĩrarũgama gĩturwa gĩa senator Nyandarua no 2002 gũtiarĩ na gĩturwa gĩa kĩ gũtiarĩ na gĩturwa gĩa senator. No kĩrĩa gĩatũma korwo nĩ wathikĩrĩria wega nĩ kũndauga atĩrĩrĩ ta rĩu okorwo nĩ container ta icio tũrarehe cia cia gwĩkĩra thibitarĩ cia Nyandarua rĩ, macini icio ciothe rĩ, ũgathiĩ ũkona kĩrĩa gĩatũma twage gũteithia andũ a Nyandarua nĩ tondũ hatirĩ na wendi wa kĩ wa gĩciaca. The political goodwill ndĩrĩ handũ harĩkũ, ũkona rĩu maũndũ maingĩ Nyandarua twagaga kũ-achieve tondũ arĩa meho matirenda matirĩ na political kĩ. Koguo we ũratanya kũrehe ũhoro ũcio wa ũiguithanio wa gĩciaca maũndũ macio mahote kũhanĩka Nyandarua? Rĩu nĩ ndarora maũndũ mau mothe ndĩrona to nginyagia no nĩ kuga ndauga atĩrĩrĩ ndingĩheo platform ta ĩyo rĩ ĩrĩa gĩtĩ gĩa senator tondũ ndirakiuga ũhoro wa governor ndauga senator nĩ ĩkũhotithia maũndũ maya ndĩraria ũhoro wa cancer screening ũrĩa yarũgamire rĩ na tũkinyĩtie andũ 18,000 twendaga mũndũ wothe thĩinĩ wa Nyandarua, mũndũ wothe thĩinĩ wa Nyandarua whether nĩ mũthuri kana mũtumia akorwe free of kĩ free of cancer. Koguo tweherie ngarama ha itũra tondũ no ithuĩ tũrĩ tũhambe ici tũtware mũndũ hingi tweherie ngarama irĩ ũkona rĩu nĩ yathiĩ eka atĩa nĩ yabingwo ũkambia ũhoro ũrĩa ũngĩ ũkona nĩ weka atĩa nĩ wabingwo. So no nyende ũngiuga ũhoro wa siasa no nyende kũrehe that political goodwill kũrehe andũ hamwe tũhote gũthiĩ na kĩ Tuthi na mbere ta rĩu kwa mũhiano ũgakora rĩu maũndũ marĩa Tukĩrĩkĩrĩria. Ta rĩu ũyũ ũkona ngwĩrire nĩ tũkorwo na maũndũ ma gũteithia people living with disability, andũ arĩa mena mawathe. Niĩ kũgera o ũguo ngwĩria ũhoro wa kũ-mobilize community, ngagĩa na arata marĩ mũrĩmo, marĩ UK, me kĩama gĩtagwo Walkabout Foundation, tukanyita rĩu na Fountains of Hope Kenya ĩyo ndĩ na political fight, tũgakorwo atĩ kuma 2015 nginya ũmũthĩ tũraria nawe nĩ twahota kũrehe wheelchairs kũrĩ aikari a Nyandarua arĩa maremetwo biũ nĩ kũhota gũthiĩ kũgũra wheelchair tondũ ti ya ciringi 2. Koguo ũrona korwo wĩ gĩturwa-inĩ gĩa ũteti no ũndũ ũcio no wĩkĩke na ihenya na njĩra njega? Rĩu ko ndĩ hau ũguo ũguo ũhoro wa senator, ũguo twaria nawe ndigwĩciria he mũndũ thĩinĩ wa Nyandarua wĩna wathe na nĩ arabatara wheelchair ĩrĩa mwagĩrĩire ũtangĩrĩ nayo. Ĩĩ. Aya, nĩ twakinya mũthia wa ndereti itũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro TV, na tukĩrĩkĩrĩria ũndenda warie na njĩra nguhĩ ũhoro wa wĩyandĩkithia wa ikia kura. Ngwenda kwaria ũhoro wa Nyandarua tondũ niĩ ndĩ Mũnyandarua na gũciarĩrwo Nyandarua. Ithuĩ tũraheirwo target ya kuoya andũ 215,000, no nĩ kĩeha mũno, no ngakiuga no wega acio magĩtige kumĩra tondũ rĩu so far twĩna 35,000. Koguo nĩ ndĩrũrĩkĩria Nyandarua twĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria ona tũgĩkinyia onakorwo nĩ quarter ya kĩ ya 215. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ona tweyandĩkithia rĩ, rekei ona kumĩra tũkaumĩra gũikĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona kiuga ũhoro wa Macharia mũkua, ona mũkua angĩcagũrwo senator ũmũthĩ na Uhuru akonda na cagwo, gũtirĩ ũndũ tũngĩrĩire Nyandarua tondũ rĩu Nyandarua tũrathiĩ tũkarora hena damu igĩrĩ. Reason ĩrĩa ndĩraheana andũ moe kura na makaumĩra othe arĩa makuoya kura, ndũkanoe kura ũcoke wage gũthiĩ kumĩra. Twĩna demu igĩrĩ na nĩ Nyandarua nĩ maĩ, thĩna witũ mũnene nĩ maĩ na barabara. No reke njambe njarie ũhoro wa maĩ. Kwĩna damu nene mũno ĩretwo Hesi Dam na ĩngĩ ĩretwo Kija Dam ya thirikari ĩno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ hĩndĩ rĩu tenda cirekwo atĩa, cirathiĩ na mbere kũrĩa ground, ona nĩ gũthiĩte gũgekwo site visit na maũndũ mau mothe. Barabara nĩ cirekĩrwo rami kuma Engineer gũthiĩ kĩrĩma, kuma Ndinda gũthiĩ kĩrĩma, kuma Kariamu gũthiĩ mairo inya, kuma Njoroko gũthiĩ Ndunduri Center na Irekĩrwo kũndũ rami. kũingĩ iria cidicainĩtwo na oro kau taũni itũ ndĩkorwo na bara karami ũguo tiga ĩrĩa ĩhetũkĩire ĩgĩthiĩ kĩ ĩkiuma Karũa ĩgĩthiĩ Naikuru. Tũngĩaga kuoya kura aikari a Nyandarua tũgacoka tume na kura icio tũthiĩ tũcagũre Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndamerwo ũũ nĩ tũkarĩra tũgũtũra mĩaka ĩngĩ ta 5 kana 10 tũtarĩ kĩ tondũ rĩu mwatũma Macharia mũkua rĩ agĩthiaga gũkora ũ. Aya, nĩ wega mũno. Asante sana. Aya, na nĩ wega nĩ kwaria na aikari a Nyandarua, na nĩ tũkenaga kuona mũndũ mwĩthĩ ũgacĩrĩte na ahota kwarĩria andũ angĩ na gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ, na tũgakerera mawega thabarĩ-inĩ yaku ya ũteti. Nĩ wakĩiguĩra kuoya kura ti ũndũ, no woe kura na wage gũikia, koguo nĩ woe kura na mũthenya ũcio ũkeyumĩria ũgĩikirie atongoria arĩa ũrenda makũrehere mogarũrũku. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ waku gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na gũikarania na niĩ ndereti-inĩ na mami wa Ken wa kũraya mĩtambo-inĩ. Geithĩka mũno wa kũraya, nĩ ndakũgeithia mwĩna Ken. Nĩ wega mũno rĩmwe gũcerera aciari. Gwakona hana Ken wakora mũthenya wa rũciũ nĩ ngũcoka nĩ gũkũhota gũcoka tondũ eroreri nĩ magwetereire na ngũcoka nĩ ũkĩhũrire nguo ũtanamba gũthiĩ kuona mami wanyu. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Gĩa na ũtukũ mwega.